kuma tene ndaturaga njugaga ni ngatungata Ngai na ndaturaga nginya njira karo nginya mabeste akwa aingĩ anahau gabere rĩrĩa ndahonokire nĩ othe marani textaga aya na waturaga ũtwĩraga nona kina wa Mlambezi ndaturaga njugaga ũguo akarĩra akauga arenda gũcoka mwena wa Ngai rĩu rĩ I think kiundu giki giothe kirokire ri giokire niguo riu undu ucio ndigage gutinda ngiuga nona I think niguo undu ucio wokire niguo riu ndihande na ndu itua tondu ndathia gutua itua ngona reke nyambe njikarage time iko riu I think Ngai arenda kunyonia hakuna time 1.2 in your bank hey ngiuga Ngai ni atumana ma Ngai we ngemwera aki God bless you, may you never lack na gituma kego, but I need something in exchange of that. Ngemoria what at your body ai Geithika muno mwirori wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ ngunyite ugeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day toroka imwe kwa imwe kuma guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Na ngwira guku ukoragwo na maundu mothe mega ungenda kumamenya wingire haria www.rainbowresort.com kana wingire Facebook-ini yao wionere maundu maria mothe mathiaga na mbere guku. Guku no kuongwiraga ni hoteli ire ya mbere guku Thika Road ire urandaga na ndege kuma na iguru, ni koragwo na helipad, ni gukoragwo na kiharo ngirehe ciana ithakire, team building, handu ciana ingĩuka swim, ona mugeni witũ muthenya kwenda go swim, uciene go swim twarikia, na no ukoragwo nginya na rooms nicio mwitaga B&B mahinda maya, maundu macio mothe makiri guku. Muthenya wa muthenya tugeneirwo guku mitambo-ini na tugeneirwo ni the latest pastor in town. Ona nigukoretwo ndamuheretwo haha ngamurikine ngamwita pastor wa Gen Z na nituko tukiaragia ndeto icio mari na mutumia wake. Nituko tukiaragia maundu mere kana matatu. Of course nitui ni marari na thabari ndaihu muno ya murimu nginya hu nimenyire ndiraririria Miracle Baby makiri na mutumia wake. Uguo ndugathiure mitambo nginya ria turirikia show ya muthenya wa umuthi. Na riu director roll direct nginya mwana uyu tobe tugeithio ndi tukwambiriria ha uganike pastor hadu hauge Mr and Mrs Pastor. Mr and Mrs Pastor ni ngukaga hau kana cokerwo kana tucokera intro next time. Okay, muthenya wa umuthi reke cokere twina Mr and Mrs Pastor Miracle Baby and Karoka True. Wow. Yes. Na reke twambe tugeithio geni. Karibuni sana mitamboni. Thank you very much. Good to see you guys. Yeah. Ni mwathakara na ni mwaganireirwo fio. Ngai. Tago riri wa Ngai. Amen. Riri wa Ngai wa serari. Gutiri undu ungi. Na ni ucerete. Na muroneka riri ni ucerete. Wow. And I'm so happy to see you. Ni ndakuona go kuria wi thibitari. Kiremo nginya ni guthie you know right now ngikuona uguo wina ugima mwega wa mwiri ri ni undu wa gucokeria Ngai ngatho no ru itana hunjia ri abai mutugeithie tobie ko ladies first okay Umurega eroreri Muhewa Maingĩ ni njitagwo Karoka True na ni honokete na ndi mutumia wa Miracle Baby. Wow. Nje magwetereire njuge twi hamwe ta kiria no mukiri wa hamwe ta kiria ni twi hamwe. Okay. Mwathani agocwo. Amen. Andu a channel ya Muhea na kwa marito makwa ni Pastor Peter Miracle Mwangi na ningenete muno tiga ithako Karone mukeni Pastor Peter Mwangi aka hapana apostle alinipangia hizo majina aliniambia ni Pastor Peter Miracle Mwangi. Miracle must baby is I'm not a baby anymore. Yeah. I'm a parent. I'm a father. Baby nimeachia Ronix. I'm a grandfather. Of course, you're a dad now.
Nĩ ndona gũkoretwo gũkena. Rĩu ndirĩkĩtie ndũgathekere please. Ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũikara haha ũguo mũtwĩrorere, relax, enjoy and maintain. Wow. Yes. Karibuni sana. Thank you. Rĩu rĩ abai mũtũ-inĩre ndiĩ mũgũtũ-inĩre rĩkũ ciothe no citũ ciothe no citũ na tarĩu rwa Mathare rĩ ona rwarĩ rwa wendo nĩguo. Yes, it was a love song. Na wendo nĩ wa Ngai. Na wendo nĩ wa Ngai. Na kĩrĩkanĩro no kiugaga mũndũ ũngĩtigithũkania rĩmenda-inĩ nĩ gĩkuũ. So ũkĩte wega biũ. Jesu rĩu nĩrĩo rĩtwa, Jesu mũthingi mũrũmu, Jesu hĩndĩ ĩrĩa ũgatũmwo woka ũkanjiguĩra tha, ti atĩ niĩ ndĩ mwega ũkanjiguĩra tha, ti ũrĩa niĩ ndĩ mwega na ndũkanandige, nĩ njũĩ ndĩ mwĩhia ũkanjiguĩra tha, hakwĩhia ndĩ mwĩhia na ndũkanandige. Wow. Rwĩmbo rũrũ rĩ nĩruo latest, right? Na nĩruo mũrakorirwo mũkĩingĩra naruo now to this other side. No wandĩkire rwĩmbo rũu? Ai. You. Nyĩmbo ciothe nĩ awandĩka. Ũguo kĩheo kĩarĩ ho ũgakorwo gĩkĩhũthĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ kĩheo nĩ kĩheo na I think ona ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũtiahĩtagia tondũ nĩ twaragĩria andũ aingĩ kana nĩ twakoragwo ciakoragwo most of our songs nĩ mataro ona ũngĩthikĩrĩria nginya rũrĩa rwa andũ a Wĩirũ ni vitu zina happen in society na zira happen ya mũndũ mũhonoku na mũndũ ũtarĩ mũhonoku. So I think ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo gũikaire. Arabu ona ũndũ ũngĩ hau wa mũria rĩrĩ bado rĩ kwa Ngai nĩ kwendaga andũ makona change tondũ ratha ici andũ aingĩ makĩreason marareason atĩrĩrĩ angĩkorwo ũyũ nĩ Peter Miracle Baby ũrĩa wa Mlambes kana Coffee Machine na nĩoka mwena wa Ngai ona ni no njuke anyita koguo Ngai no ahũthĩre kĩndũ gĩothe nĩguo agũcenjie. Exactly. Tũgĩcoka na thutha rĩ nĩ mũrakoretwo na thabarĩ ndaya mũno makĩria and I know nĩ mwakinyire point ĩrĩa I don't know, but maybe probably visited for the normal checks. Like that, like you got Peter sawa. I demo breakirwo news icio ri. How was it like? Twerwa ndĩ sawa. Mwerwo wĩ sawa. Reke abe uge wewe wĩria atĩa? Niĩ ndambire ngĩkena tondũ ndoka nderwo ũrĩa rĩ nĩ ndambire ngĩtukanĩrwo tondũ mĩrimũ ĩho ta rĩu malaria nĩ ĩkoragwo ho, mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo ho. No rĩu niĩ ndokire surgeon akĩnjĩra Peter tumemfanyia surgery ya kwanza lakini atakuwa anaendea choo hapa. Ngĩrigwo Ngai niĩ takĩrĩ ndaigua mũrimũ ta ũcio. Koguo rĩa mbere nĩ ndambĩte ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo ona niĩ ndiarĩ thĩna tondũ niĩ nĩ nda acceptĩte thĩna wakwa warĩ Peter kwa accept kana nĩ akũ mũndũ menyerete gwĩtwara mbere ya andũ kĩ tondũ after koguo nĩ aregaga nginya gũthiĩ mbere ya andũ kana ona mbere itũ akona karatũgia nĩ ũndũ wa ileostomy ndangĩarĩ nayo. Koguo rĩrĩa twerirwo nĩ ahona niĩ nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ambĩtie kũ give up in life. Ndatinda ngĩmwĩra uko karibu kurudisha nisho kĩkĩ akauga anachoka tondũ nĩ wakoraga ruo rũrĩa naruo nĩ rũingĩ. Peter niĩ rĩrĩa ndaheirwo news icio cia kũhona rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndeciririe in my mind tigo gũthiĩ na gũtungatĩra Ngai na kũhonoka tondũ niĩ nĩ ndonete gĩkuũ haha kwa haha gĩkuũ na maitho nginya niĩ mwenyewe nĩ ndaugaga ndirenda gũtũra muoyo no ngĩikara mũthenya ũmwe ngĩikara thĩ ngĩrĩra Ngai ngĩmwĩra wahonia niĩ haha na wanduta haha niĩ ngũtũra ngũtungatĩire na rĩrĩa honirie that's what I'm doing. Wambire kwĩra ũũ wa mbere kwĩra I mean now you're healed na nĩ wa decide
kana no akoretwo na kaundu kau mbere ni urera Ngai atiriri akoretwo nako now did you break the news to her? Of course she knew. Ni ngwiciria atiriri kuma tene ndaturaga njugaga ni ngatungata Ngai na ndaturaga nginya njira karo nginya mabeste akwa aingi ana hau gabere riria ndahonokire ni othe marani textaga aya na no waturaga utwiraga no na wa mlambezi ndatura njugaga uguo akarira akauga arenda gucoka mwena Ngai riu ri I think kiundu giki giothe kirokire ri giokire niguo riu undu ucio ndigage gutinda ngiuga nona I think niguo undu ucio wokire niguo riu ndihande na ndu itua tondu ndathia gutua itua ngona reke nyambe njikarage time iko riu I think Ngai arenda kunyonia hakuna time nona I think nikio ndakiguire ndaiguire ngirwara na niguo ngorwo ngitua itua ria kabisa itua ria gutungatira Ngai na ni ukuhonoka wega ona we wakionire korashuku you know tukishamania na mundu mwega John Paul ndiye tutire tuona mundu tocio alikubali pita just the way he is unaona andu ni marajaji muno andu ni urakora ate marauga ati kama kukua pastor ni rahisi hivyo pia mimi ni pastor yani mara hanata merud no riu apostle Ngai angani amukirite undu iho ana accept anyone venye yako riu no wakora John Paul mugucemania atia John Paul ni ndoire nyendete gucemania nake nginya riria ndathire nginya ndathia through mwendire ni ndakaribo karia karire nikafeel nimempenda zaidi no riri ndiamenyaga uria ingimukinyira no anyita ngira mama ya Karo ngimwira atiriri nie ri ni nyendete muno no nyende tugacemania na Apostle John Paul ndimwire uri onani njiguaga na ni nyendaga gutungata Ngai niguo riri tumenye uria tugutwarana step by step nona muthenya umwe mari kwa JJ nini ya mama JJ mazishi memorial wakapatana na Mathe macemania na Mathe ri Mathe niguo amwirire na Apostle na yeye akakubali wito na akakuja tukaongea from there tukaenda. Wow and the journey has been good sana tamu sana. What has changed? Lete ugucenjetie na ndi bado ndirakuona na maitho maria ba uguo niguo gukoragwo Ngai no ahuthire mundu wothe no ukorwo mundu uria wonaga ni perfect tie perfect kana no ukorwo ni perfect Ngai ni ahuthagira mundu wothe tondu ona through Peter youth aingene maracenjia tondu ndahuthira muhiano na nyimbo ici inaga tene mundu akona angikorwo ni uyu wainaga ici tene na thaa ici aratwira Ngai eho ri ona ni no ngaruruke Ngai no ahuthire anyone niona ngwiciria ona ni njokagia ngatho ni undu wa nyimbo icio tondu ngwiciria ni Ngai ni ageragira through nyimbo icio niguo andu aingi mambe mamenye niguo muthenya uria ngacenjia ri pia nitaweza kuchange wasee wengi sana unaona ni maundu ma Ngai strategy ya Ngai ni noma ambagia kuhariria mundu hiyo ni kuraihu right nyimbo ciaku cia teneri ni cia resonataga muno na ghetto youth young people ina mufango uriku wa ukorwo now the church Peter who is pushing the gospel ina mufango wa gukinyira anake acio me kuria icagi-ini anake me campus high school name it bado no tukumakinyira through music
tondu nginya music to cia Gikuyu tugukorwo tukiandika gospel cia Gikuyu nginya Githweri na ili tuwafikie wote so nitugukorwo tukimakinyira number 1 through music number 2 through kuhunjia injili church na online chat guothe na ndĩronio nĩ wambirie kũhunjia harĩa page-inĩ yaku nĩ buataga by the way each and every Sunday ndauma kanitha twarĩkia kanitha each and every Sunday kuma thaa ĩmwe nginya thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa ĩmwe ndacenjirie ũguo ndakoretwo agĩbuata ndacenjirie na ngĩandĩka nishaandika saa moja hadi 8 niho ũrakorwo ũkĩhera andũ kiugo tene ndĩrakoragwo 6 to 7 no ndĩracenjia tondũ ndĩrakora rĩrĩ twaumĩra church maybe tunapitia places ngacererwo kũingĩra nyũmba 6 ĩyo ingĩkeharĩria ngakorwo na maũndũ maingĩ ndiradeliver ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu rĩ tũngĩgĩkinya ona arĩ 5 nyũmba ũguo rĩ nĩ ngũkorwo na time ya kũ-prepare na kĩ so ndĩrĩambagia 7 to 8 wow reke tũcoke na thutha rĩu nĩ mũ accept Christ na rwĩmbo rũma rwĩmbo rũthaka mũno ndona nĩ rũgĩkũ challenge nginya nĩ a lot of people industry kũmũiyũkia atĩa tondũ harĩ na arĩa mũrainaga nao mũgithi harĩ aya angĩ rĩu mũrageria kũingĩra rĩu mwena ũyũ na tũkwambia na karo hato ũũ nĩwe waragia ndeto ũrĩa irĩ reke ngwĩre niĩ kũina nĩ ngĩina ona icio cia mũgithi tondũ gũtirĩ handũ hakoragwo handĩkĩtwo rwĩmbo rũrũ nĩ rwa ngoma kana nĩ rwa Ngai actually ona nyĩmbo nyingĩ citũ nĩ cia mataro tondũ ona njũragano izo nĩ fact nĩ vitu zina happen na ndwa wĩru nĩ fact wendo wa Mathare it's a love song koguo gũtirĩ handũ tũkoragwo tũthiĩte against na will ya Ngai na the fact that nĩ twerirwo Ngai nĩ agakũria taranda yaku niĩ nĩ ndĩrĩinaga mũgithi na no mũrĩnyonaga kanitha nĩ kũina kĩrabu wega no ũrĩinaga okay one thing na ngũcoka o hau twina apostle mwega nĩ rwona mũndũ ũtarĩ blainer yani mtu si mtiaji ndarakwĩra atĩ wĩke ũũ akupangi venye tu uko na kukubali hivyo na the fact that ũguo nĩguo tũrekaga niĩ nĩ ndĩrĩinaga no ũgĩ na mbere kũina ndarĩinaga no niĩ tondũ as long as nĩ nyĩmbo cia mataro hatirĩ handũ ndĩrathiĩ gũ praise ngoma ndĩrĩinaga Fito horo cirawĩyũkia atĩa niĩ nĩ ngereti kwari nake mũno ũhoro ũcio na with time nĩ njũĩ nĩ egũka akĩnjiguaga tondũ nĩ ndĩmũĩ ndĩmũrenda kuga ndikũigua nĩ egũkokĩte aca ndũĩ ndũngĩ he maũndũ mangĩ tũtangĩ force tondũ no tũ force ningĩ tũthũkie harĩa mbere no anyita ũndũ ũyũ rĩ nĩ kwĩyendera no anyita nĩ kwĩyendera na umanaga na thĩinĩ just to come from within na he mũndũ ona we ũroraga ũguo kona mũndũ ũyũ nĩ gũbocwo abocirwo gwĩka ũũ no anyita no with time tondũ nĩ tũragĩikaranagia nake no egũka nĩ gũthiĩ ũmũrehete o kahora egũkokĩte we ũrerũgamĩra kĩrĩa ũndũ mũtamenyaga mũndũ nĩ etagwo na njĩra different Peter ye calling yake ilikuwa ku preach niya calling yakwa rĩ nĩ ndĩ a hidden thing ĩrĩa ona I don't think nĩ andũ aingĩ mamĩũĩ tiga Peter na andũ a family na rĩu andũ arĩa twĩ close what is it niĩ nĩ amacia kuonio jata mokorino tondũ yani niĩ yakwa rĩ ndehagĩrwo okay ona before Peter arware nĩ ndarotete 3 dreams cibuatanĩte na niĩ wega wakwa ndotaga ũndũ ngokĩra njĩrĩte Peter nĩ ndonetio na ngĩmwĩra koguo nĩ ona mũrimũ ũcio ũgĩũka sikwa surprise tondũ iroto icio ndarotaga cianyonagia nĩ niĩ but mimi najuanga nikiota kitu either ikinionyesha ni mimi ama nani nimenyaga ndikoragwo directly ni mũndũ ũngĩ na mũndũ ũrĩa ndecirie nĩ Peter mũndũ ũrecirie nĩ Peter so kĩheo nakĩo but I think under apostle maũndũ nĩ megũthiĩ mokĩte magĩũkĩte wega he kĩũria mũtananjokeria transitioning from now mũgithi
artists to gospel ministers especially for Peter tondu we ni due transition ite fio ndira expect gukorwo ngikuona okina kirabu ringi andu ni marari ona nini andu marauga atia kwena andu marauga duo iyo ito ilikuwa the perfect one kwa andu ingi matirenda ku let go the fact that Peter ndareinaga no nokorwo ni turaina nie ndireina ndewika hiyo kitu inasumbua watu wengi to marauga nokorwo no kuhujia pia wao wanaona nyimbo zenye tulikuwa tunaimba si ni za demonic or something ni cia mataro so wanataka sana Peter pia yeye akue no tondu Peter ni atuite matua ngenda kumera atiriri maiganire Peter jokeria ha transitioning are there challenges kuna challenges uragerera hihi go transition kuma mugithi-ini kuingira nginya riu the person that you are now asa three challenge on emwe so far gereire I think maundu mario sawa maundu mefiti kitucoke haha challenge area gereire ri ni andu kwaga gwitikia good ni ho gukaga ni ndora hena challenge iyo ya riri andu kwaga gwitikia ni njenjetie nona marakuona ugispeak kwa andu maramuheaga wiki imwe monaga ni endelea imarahost ashirika marakuyukia atia kwa apostle wega few very good wow tukarahira ngai mawiko macio na ndenda tucoke na thutha hindi no Peter ataraigua wega and of course kwendu maramunyitiriire muno andu tutangiriganirwo no in as much as ni kuri na andu maranyitiriire Peter na family yake ni kuri na challenges na maundu manekwo kana makaugwo mutangiriganirwo do you know the best gutucokeria kiuria kiu ni ngwiciria Karo niwe the best tondu most of the time ni ndi thibitari I think thiko iria ni ndanaririkana ndi thibitari ndaneririkana ndi thibitari ni ndare so wina gasto tondu we ari sober na ari on very ure kurathi na mbere ni ndi disadvantages iria ciari hoi no koraga andu mararia uru no kuri na andu bado ma supportagi kosa dirikanaga kwi muthenya before Karagu okite thibitari niguo ho tucangie mbia cia mbere hena mundu nena namba very namba ya kuheo gitio 0722 dirikana kwari around 6 cia hwaini akeni text hi Karo gishokia hai tu am I speaking to Karo Katuge mwira yes akejera nikikiraga kimwira kwina biru ratugia ya 1.2 na hindi yo ni riria before Karago atokite gucangithia ngimwira kwina bill ya 1.2 tondu tutiugaga Peter no athie surgery icio ciothe we thought ni yo tu and then that's it kwa eko surgery ya mbere riu kwari na pending bill ya 1.2 ni wome ngimwira kuna issue na bill ya 1.2 akejera me I can help you actually send me your bank account and I'll deposit that 1.2 in your bank hey giuga kai ni atomana magai we ngimwira aki God bless you may you never lack na gitoma they go but I need something in exchange of that Gemoria what at your body ai kai ni ndakwira atiriri ndambire ngirira ngirigwo ngai kai maundu maya makoni force ndeingirie maundu-ini mangi ma ngoma ni ndamurumire tukahora ona tiko muruma kumugeithia tu hanini na ngimuburoka nilimsalimia na ngimuburoka na ngira ngai riu kumania na haha riu niwe ndatigira biru iyo niwe ndatigira etigwo Karago acokire agiuka na kosi ya Peter kurwara ni aturaga ariraga ndandanda na 2018 ni athiete surgery tweritwe na growth nda no na agikwo operation na akihona
2020 ndaendelea kumugia ri tugithie thibitari eko ultrasound gukioneka appendix ndiri visible ukiro eko CT scan tondu ni ekoragwo msemo kweli eko CT scan gukioneka appendix ndiri ho akioneka appendix ndiri ho kube thibitari no twathire mbere matuhenirie ni growth ari nayo of which twokire kumenya ni obstruction ya intestines ari nayo makemuruta appendix makora ti growth icio ciho tondu ungihoro CT scan ukiona any issue nonanga hapa hii part kuna black hivyo I don't know ina nini white so unaona kuna vitu ziko ndani kogo mare mathabie tumara na macokanie no makiruta appendix na matia twirire tondu waruto appendix ri ko indo fatio girio kuria matia twirire so I think Peter alikuwa anatumia vitu zenye afai kutumia tondu kwa irio no tangihũthĩra ũrutĩtwo kĩata mbembe ki unaona tondu itire na handũ ha gũthĩkĩra ciĩke atia rĩu Peter 2020 akĩambia kũgio nĩ nda tugo twacokire tukimenya twathie ona niguo admitwo wari undu fane ambirie guturwo o ta kawaida tukimunengera painkiller o iria ndamenyerete kumunengera aida kiendelea twamutwarire thibitari ndirikana kwari thaa 8 cia tuko ndaicio ngari itu ina flat tire evidiro twite kabu na tugicemania na mundu mwega tondu ndendaga gukubio aiguaga ruo tugithio kahora niguo twathire St Mary's na gitumi gia tuthie St Mary's tondu no urigo tuikaraga ruiro na twathikia bu ati ai kana gito ne kari na conversion na twathire ko St Mary's twereirwo ni a friend tugethie ko na magitreat mwana wega so tuliona yo host ni appropriate itakuenda twakinya fitaro rore nasa gitwira hatuwezi muachilia aende mpaka surgeon akuje amuone kirigo riu surgeon yaumana nako ndatu ko muturaha nini surgeon yaumako yaumana nako magitwira hii tumbo venye imefura itabidi tu admit surgeon akikuja aseme venye atasema tutawa discharge tugike admito tugieterera surgeon yoke surgeon yoka nietirie ultrasound kwanza ne ugire abe athie ultrasound thibitari ria twathire makiruta results funny tondu before turehe fita ku ni ndamutwarite thibitari ingi na ku Ruiro na akafanywa ultrasound but result iria cirauma guku na iria ciaumire guku guku twarigiriria maruga ati na kidney stones aingirigwo aca ngiona haha ina undu tarathi wega tukirwo tuthie CT scan niguo nekire na obstruction ya intestines thibitari yo ni ageririe muno ndienda kwamba guconclude kumweka surgery so alikuwa anajaribu by all means venye watafanya watry kufunguanisha hizo intestines badala ya kuingia theater ni mageririe makemuikia faifu ige drain mai tondu ginya ni abetia gutahika bile na kanua ro muthenya umwe tuikarite hau thibitari to nie ndararaga ginya thibitari tuikarite hau David Peter ajita netareire kila mundu ume kejeta kejera sasa babe madi tumefikishana si unaonanga venye naandikanga nyimbo kimwira so pia unaweza jiandikia nyimbo zako Gemoria ninajiandikia nyimbo juu naenda pita do nyimbo ya show the tuina ne waandikaga akejera mimi sioni nikisurvive ndiamware irie ndaumire nja kore na rooftop ndathire ngiuga mbue mwenjega ngirira ngicoka thiini kimwire yu jinguko nayo wewe nitakupiga hakuna mali unaenda ruthishe ndiretwo ni ndireumia mbere yake no ni nyambire kuwira apu na goko tondu ngimwonia atarire ithuothe ni kurehe nguri tuikarite ni ambirie kuga ni araigwa gukinunga kioro ai ngiona hatirathi wega itigwo arashirwo emergency kube mara ni matuthukire na kioro giitekanda tondu kwena irio iria arite ndareteithia na ndaratahika so irio icio ciare intestines ni ciatuthukire na cigeitekanda
na cigĩcina mara mamwe ma small intestines na nicio cia resultire ye kũrutwo ileostomy tondũ ambire kũrutwo ũguo for 6 weeks ndio zikuwe zimegrow. Koguo agĩthiĩ surgery ya mbere agĩcoka ya kerĩ tondũ after ahinganio nĩambirie kũigua ruo rũtarĩ rwega. Niĩ tondũ niendaga mũno tũkome nake ũrĩrĩ ũcio wa thibitarĩ ai niĩ tũgakoma nake ngaigua kũranunga kĩndũ ta gĩkuĩte ta mbĩa ĩkuĩrĩire handũ ai ngona ti bagi ĩno tondũ nĩ drainirwo rĩmwe ngĩũkĩra ngĩnungĩra ngĩigua nĩ haha kĩronda-inĩ harĩa ĩkĩtwo surgery. Itigo ndetire nurse moka kũrora kũhihinya surgeon ya hihinya rĩ mahira makiuma. So ikabidi tena ametolewa hizo stitch hizo mauzi kama atajagandishwa akiwa hapo. Agĩkĩrwo vac machine magerie kuona kana nĩgũsack mahira mau mothe nĩguo mamũgũcokie mamũhinganie na ĩgĩsack ta wiki ĩmwe makĩona ta acoka na fomu acokio thieta nĩguo acokanio rĩ magĩkora thĩinĩ kwĩna damage kabidi wamemfunguanisha tena wameziosha tena. Na ya gatatũ nĩ haha mwena harehete thĩna kĩro kĩa ileostomy nĩ kĩrĩ acid nene mũno na ndũkarigwo nĩ kĩndĩramenya maũndũ ma nĩndathomeire nursing hanini hanini nĩngoragwo ndĩ nurse no ndiarĩkirie. Kĩro kĩa ileostomy nĩ kĩrĩ acidity nene mũno compared to the large intestine tondũ tũhũthagĩra colostomy nginya gwĩteithia the normal one tunatumianga large intestine jio ni food yenye imeprocessiwa inamaliza nini sasa. Koguo gĩkĩ kĩa ileostomy kĩrathi gĩthiĩte direct kiumĩte koguo acid ĩyo nĩ arĩaga nyama ugakora nginya nĩ arĩa uthi cia thieta ĩkarĩa uthi cia thieta mara makalik na kũu thĩinĩ wakora kĩero nginya nĩ gĩcokire na thĩinĩ na cho ikirudi ndani inaletanga infection tena. Koguo nĩ acokirio ningĩ agĩthambio na akĩgeria gũtumwo rĩngĩ. Koguo the final surgery yarĩ rĩu yako nĩambire kũrorwo kwĩna bishathire akiamba akirorwo kana sawa juku na watu wanatoleangwa hizo vitu na inabidi umeka nayo for lifetime. Koguo nĩ mathire makirora makiona after hizo 6 weeks amekuwa fiti. Koguo the last surgery ya reversal akareversiwa sasa ndio arudi normal. Na rĩu kumania na hau nĩguo tũiguire epoa no rĩu disadvantage nĩ wakoraga after eco surgery ya mbere agĩthiĩ ya kerĩ kwena andũ mapostagia RIP makai ukaingira ũguo TikTok ugakora na ati safiri salama na nĩ mbica ya mũrũme guo na mũraria nake hau na ndingĩmwĩra tondũ wamwĩra ningĩ akuona ta rĩrĩ ekathirĩte kĩũndũ nginya andũ marona ndigũ survive. So si nilikuanga against sana mtu yote akikuja sikuje na hizo news tondũ mathe witũ nĩonire na agĩũka ihenya tondũ nĩo ndatigagĩra mwana mamurore juu siezi lala na yeye siju infection yenye alikuwa nayo ona derirwo nĩ Ngai niĩ ndianyitire tondũ twakomaga nake akuwa anataka niende mbali hapo kwa bed hapo. Koguo derirwo nĩ Ngai infection hiyo ndianyitire juu ingenishika pia mingi kwa it's another thing. And then in the course of that na niĩ ngĩrwara nĩkũririkana ngĩthimirwo ndĩna food poisoning ndĩna H pylori na ndĩna ulcers aga nĩ ũndũ wa stress mau tondũ ũrakora kila mũndũ arenda agũteithia anataka something in favor of that na it's your body anataka mu exchange anyita kana ũgakora kwĩna nginya andũ maragia twatwo gũcangithia rĩa mũico nĩguo rĩu acokane biũ kwĩna mũndũ akiri agĩkomenti sasa huyo akufe tumechoka kuchanga ona comment hiyo ni dami screenshot ona die dera fita yani modo tu hau akamwona kule umire ena ngoma ciake au kaka uga sasa tumechoka sasa unaona koguo icio nĩcio ingiuga ciarĩ disadvantage andũ angĩ kuga atĩ mbia icio tũracangithia it's not worth the treatment yake tunakula hizo ndo tunakonwa Kenya. So it was bad. Yeah. Mental health kehinda gĩkĩ mũbushi atia through of course the mũndũ ena mũrwaru rĩ nĩkora mũndũ ũcio nginya mĩcirĩrie yake nĩ mũndũ wa stress. Who was there for you guys during that time? Reke njuge mũno family ito yari very supportive naona mamu wa Fita ari very supportive anaweka ikakugweta mamu wa Fita
ne mami nilona ne twendarete muno fine imagine tugerehe haha mamu wito na mamu wa Fita no uge mamu wito niwe mamu wa Fita na uge mamu wa Fita niwe mamu wito une hata kwa makamera ile muno apendi mambo ya social media ndio ni comments za guciona nyune mwasione tukiga akastana akatakagi watu watakapita Asha ni twakoragwo nginya na brothers ake Dan Mutegi Asha ni brother Fita my brothers in law alafu another thing mamu wa Fita ndakoragwo poa na kuanga na pressure na skari koguo ona the reason we mutamuonaga muno ona tu oguo Fita ni igira surgery ni ndamwaririe na ngimwerethera uria kurathie which ni twambite kumahitha muno juna juanga na kuanga msika koguo acemanirie na post ya RIP nake akenyiteka akiadmitwo riu haha ndina arwaru eri ndirenda kwira Fita mamu wao thibitari tondu ndari poa na ndirenda kwira mamu wa Fita uria kurenderea ati ni araingira surgery ingi kana ati ni arutirwo anga kioro ni arithiagira haha so nilikuwa na time ya lazima niangalie hii side na niangalie hii side no brother ya Fita twatura nake thibitari tulikuwa tunakana yeye akajikaria eu twakomaga ya bidio tugure recliner seat yana la kwa recliner seat todo gaka kange kari haga thibitari ni 2 seater ndaiganagira wega niena nie ngakoma uriri-ini wa Fita wa thibitari na juli kwina fika point naona ata tan ni muumize ngakoma haha gite-ini nake agakoma recliner tumekuwa na yeye for long all through tucoke haha Fitoka kuiguira wega na ndamona nazunguka Africa Ngoro urai wati kore agicwa-ini na gwatuika ati mambo sawa checkmate aruta wira biũ aruta wira ucio wothe tarutĩte ihinda rĩu kana nĩrutaga sorry dina konda koigwa wa Faito kana warutaga wira thibitari te thibitari ndia kwera ndingĩririkana no atwĩrire nĩarutaga sure niĩ ndingĩririkana ndiarĩ ngĩgethie ningĩ gũthahia marĩrĩ ma thibitari karĩ kĩna inyuĩ twainũka nĩ hothe nĩwarutagwo nĩ warutagwo wĩ thibitari obvious bro naigua brother yakwe hau akomaga hau na Karo akomaga hau so manasi maratinda makĩingĩra tondũ ona nĩ aigĩra o kamacini ke rĩu ona hena ũndũ itanaririkana mũhia kwende aumire ũguo surgery nĩ ambaga kũigwo kũu thĩ nĩguo ambatio gũkũ twarĩ private wing ndiendaga gũkoma ngeikara ũguo rĩu ndĩroragira kamacini gaka gathiaga ũũ nĩ ndakorwo na mũndũ ũrahũthĩra kamacini kau ndaĩraga ndona haha harathiĩ 72 na haha hangĩ hoka 50 atĩ nĩ sawa 72 nĩ heartbeat kumbe haha heroka 65 nĩyo heartbeat na oxygen nĩyo 72 na oxygen ĩbatiĩ korwo 100 unaona muthenya umwe reke ngwire after ndakimenya kuhuthira nyamũ icio taikarite na Fita akijera babe unaona huyo mtu mrefu ako na mapua kubwa amekuja kuvuta oxygen yenye tu nimebakishiwa na Mungu kidogo haikirigo ruo niki ngimwira acha nimfukuze rugitwa neko muigatari machine ya rehire line straight na ikiambia kurira ti ekagore ndatukanirwo ndahura nginya Fita maruhi ngimwita ndaraigua okirie ria mwisho agika riu igithi guthiririkira niguo ikiambia ringi kai ne movie Bedhe nataka kuandika script ya hii kitu ya ugonjwa yote naandika script na tutaifanya ikiwa movie inafaa very soon niifata ile tamaka niifata yekire uguo maita meri hiyo kiugia kuandika na kirega I think inaweza toka vizuri sana and we will support it where we can thank you godako shoka haha mwathi gicwa-ini na gwatuika ati mwathi gicwa-ini tore ile hau ndona nĩ turorira
Torire. Ingĩthikĩra mũre. Gwatuĩka atĩ nĩ mwacoka muongererekete. Maũndũ mahana atĩa? Nĩ wega. Maũndũ nĩ sawa. Nĩ wega. Are you expecting? Ngai arogĩte-inĩ. Nĩ mega. Mũtungatĩri nĩ ũtangĩtũhe. Maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega. No rĩu rĩ. Kwani amjui joke? Tũgire atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ makomire mũno, reke tũmokĩrie kido Kuma pranki. Ĩni tondũ arĩrĩ mamenyerete ngĩ prank Karo kana Karo akĩni prank. What about you? Na inyuĩ tũmũ prank kidogo mũitũigua ũrĩa mũkũigua. So far so good. Reke twambe tũng'ang'ane na Ronix tondũ arĩrĩ nginya kinyanĩre. Ndake mũcongratulate nginya Facebook. Thank you. Thaingĩ tũtigage gũikara mũtũrĩre serious. Thaingĩ no nginya tũkamũstua kidogo. Kamwĩra wewe amka. Alafu tũgacoka tũkahorera. Tukimahũrĩka tũke nĩ ndĩrona nĩ mũreka vlogs na couples nyingĩ nĩ ikoragwo na challenges. Mũno. Now let us come to your marriage. Adini shiri kumukora nikorino enda tuli shuda sigara. Oria. What is that thing? Neke keu kimunyitithanagia uguo. Respect. O mundu ajire kitombi na Karo. Ni hakwa ni respect. Na mundu kumenya weakness cio ũngĩ. Okay. Nikiweza jua weakness ya Peter ni hii, siwezi mtrigger ajam. Nikijua pendi hii na hii ndigĩka ũguo nĩguo ndikamũrakarie. Koguo nĩ ingiuga nĩ respect na love. Respect na wendo. Yeah. Ni I think ni gwakwa gũtũirio nĩ gũcoka thĩ. Gũcoka thĩ. Just that. Mwana mwĩthia. Tondũ niĩ rĩ ndoraga atĩrĩrĩ, ti atĩ ona niĩ ndingĩgũrũkia no ndĩgũrũkie, but ngarora ngona atĩrĩrĩ rĩu rĩ egũrũkia rĩ na niĩ ndĩgũrũkie gũtirĩ hĩndĩ tũga solve problem thĩinĩ wa mũciĩ. So most of the time niĩ nĩ ũkoraga mwaki wĩ igũrũ niĩ wakwa ũkambia kahora ũgacuka thĩ. Nĩ mũikanagia igũrũ ũndũ mwana ikana igũrũ mũgatigana nĩ kũra akora Inuti wagĩrĩirwo kũra yo ranyiha. Rĩu niĩ nona niĩ ndanyiha ndaikara thĩ. Rĩu no nĩ arambũrũrũka no yakinye handũ omboke aume athiĩ. Rĩu rĩ nĩ maita maigana? Merĩ. Twice. Twice. Nĩ merĩ. Ĩngĩ ndiakinyire hanene, ndiacokire. Ĩngĩ akinyire nja wa gate. Ndakinyiragia hau magĩire. Akinyire nja wa gate ndiacoka. Ahũrĩire nginya soja. Akimwĩra kuja unichukulishe vitu ziko hapa. Nginya nguo rĩ agĩkĩra menyorĩ-inĩ ya takataka. Nona atĩ nĩguo ndiĩ nĩ atĩraga soja. Ndamwĩrire nĩ cia gũtwara dry cleaner. Arenda gũtwara dry cleaner. Mũthenya ngiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndikũmũthaitha nyone ũrĩa egwĩka. Soja agĩũka kigua soja na sitting mena soja haha ithe tiwe oya nĩguo nĩ oya nĩguo ithe ndabati kũmwĩra soja ni bebe hizi vitu twende. Niĩ nginya ndĩ bedroom no ndĩraigua soja nakwambia ni bebe hizi nĩguo njigue atĩ nĩ nguo ciraku no me haha hamwe ũndũ ũngĩhũthĩra tu akiri wone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩamwĩra tu soja ni bebe hizi nguo twende.
is it necessary? Soja, nibebea hizi nguo tuende. Nimeenda. Na nimeenda. Naona. Ugasoka hivyo mlango boom. Na nimeenda. Aya, gisoka ngikiriro heka rwimbo ndekirirwo. Nguo sigepangwo. Rwimbo rurikuanga sijui usitukane mamba. Usitukane mama, ujavuka mto. Ujavuka mto. Rwakira hau rwibona rutirare ko ruthire. Rugacokera usitukane mamba. Ari ni ngiona atirire kenjikira ki earphone. Ngikira earphone. Ndekira earphone ri agithie riu akiona riu ndiramuigua tondu ndekirire earphone na ngikira music ya iguru ngihorera agithie na agikuruka ndakinyiria ngari kirigiti ngicoka agithie agikinya kirigiti agicoka ndani ria ndagika 5 agicoka for the first time donire kara acoka thi agicuka akihorera yakiregire kuthaitha tondu ndari thaithirwo haha gwikirania nguo ya heshima ikashuka na maundu maundu magithibagirite soka hindi no murakoretwo ihinda-ini iritu ri maundu manene mamu affectaga thaa ici mariko mara mwagereire mau makurwara trauma the need ne mara affect your marriage life ai dirona hasha mwisafi ni hothe mteciria therapy tena ya therapy ndio maundu mari ndina wa fita kiriendaga ni kuhona na ni ahonire that's it no na ni kiriendaga ni ahone so I don't think kuna therapy tofauti niona kiria ri maundu macio mothe I think ni most of things iria ciandituhira kana ki twaragia na Apostle John to nake ni agereire so tondu ni agereire maundu macio I think he is the best kudara kana kujerethera uhoro wa what next tondu arafu ni agereire icio ciothe na yake ni makiria ma yaku I think ni 8 yake ni 8 surgeries ni mingi hata umenye ona kiria fita ya agwagoire akinjira ni ara luzo da there example na Apostle ngimwira Apostle amende hizi zote na wewe ni 4 tu ona ushaanza kusema polota kugiva akihe moyo wow tugicoka uhoro-ini wa mandiko-ini fita riu twina mutungatiri na ni mutungatiri wa Gen Z ndugarakare atire thina no problem ona ni wagirirwo by the way Gen Z ni aingi ni marabatara Ngai riu kwa na maandamano iyo tonire Gen Z mathire makembe wika maundu ma LGBTQ they need people like you na influence mundu ngota kumariria no away from that hena ihinda riri inini riu uratungata I know you have a favorite Bible verse favorite Bible verse area ndinayo wene riu hinda ni Isaia 43 kira ati ne guagere ajiraga niyo okay rekia twire Isaia 36 aheo mwakenya nikaro ikoragwo Isaia 36 na iyo niyo ndirenda gukana preach Sunday koguo ri ukasande kanitha ukasande kanitha uthikiririe uri ehana but it is talking about ni kuringana na ni ri ni Ngai ni ericukagwo andu ingi meira Ngai ndericukagwo no ni ericukagwo ndungia mahutiria niguo moke sawa arafu ena undu ingienda gu clarify ni ndonire rumors nyingi cikiario ni undu wa ati tutiathire burial ya mama wa Apostle na ni gukaga andu ingi ni mararirie but ni ona gwenda gu clear the air the reason why tutathire Peter hakuwa nasikia poa Daniel
betie thina na tutirenda kumirehe limelight-ine kana ki but apostle alikuwa anajua na the clergy wa hiyo church walikuwa anajua Peter ndaraiguaga wega na the reason twage guthie muthenya ucio gwathikana gwori alikuwa nafa arudi kwekewa dawa tondu ekeragirwo mekiha-ine alikuwa arudi around saa 5 koguo tutingiamanĩnjire tuthie na athie thibitari and then another thing dawa icio cirarĩ na toro mũru you get koguo ingĩenda kuga aria mararia maundu mamenye turi ahonoku na twi under Apostle John Paul na gutire na maundu sisi ni Peter kwa nasikia vizuri yes wow point home we see an image take it home and take it to the bank yeah ukitaka kurekia na rudi na shilingi either kuri yo mundu na ndiye kana kwambiriria na Peter kana Karo ladies first acha tuanze na Karo what is that one thing you hate about twarie githungui let's go like a good what is what I hate about Peter Peter ndendaga gucindwo English like njuge uria ndirenda English ndo kwaria muno murera ndikota hosti hau ndimuonie one thing I hate about Peter Peter does not like to admit that he's defeated anytime we have an argument he must Google for me and shows me that his point is the one that is right atakangi kushindwa guy Peter ndo mubishane kaundu kanini ona tetene kubishana ati kuria wake mucie yani kitu tu nimemwambia hii kitu ili happen hivi na hivi he will make sure his point is the one that wins through Google I hate it and you know like Peter yake atire kaundu kamwe same question what you hate about me kuna sioni utile she's perfect yeah wow an angel wow. All right it's okay what is that one thing you wish Peter would change nothing it's perfect yeah how ne hothe no wako angiuna Google to ne tugianaga Peter akienda ku make point yake clear no nginya Google ingire yeah like Peter ataka kaundu kamwe akienda mutumia acenjie na waka kaundu agicenjie to the one thing you wish she could do better true gutire okay ndio kinjire kaundu karia kamwe wendete about your life to do negative ni ciaga kaundu kamwe mie nĩ nyendete ngoro yake uria koragwo a big heart iria na kwaga gukua ngoro ni undu wa sana riria ndari thibitari si I think teire tuingi a age yake mangiahotire kurugamana na their partner na partner wake murimu-ini ta ucio I think iyo noguo ingimwira ngoro njega na ngoro nene ya tha wow Karo yes same question onake ni mundu wa sympathy muno Vita ona ndio kana yes ona ni kumuhenia ramuhenia but ata fall into it na kuangana roho mzuri ya kusaidiana sana okay wow unde dorore Vita maitho-ini make mwira kaundu kagute owe wenda kumwira tukirikia mwira nake I love you and you are strong. Tiga, tiga, no. Mwambie. I love you na we mundu strong na hiyo ni kitu nimeishi kukwambia tondu korone ni ndathire guy tondu korone ni ndathire surgery icio ciothe sijui kana ninge make it mean ninge give up na hata nijimalizie kabisa you are strong and I love you. Thank you. Ta. Tuikorewe. Ona ndo respect. Ithe dia mwira. Jera.
ukwiraga kamera riu ni yore. Thank you very much for being with me. Time yenye nilikuneed na God bless you. I love you so much. I love you. Reke twirire andu kanitha. Tutanamerera ningwenda gukuria kiuria kiki kimwe tu kia mwisho. Urabanga ministry yaku kumitwara atia ureyona ha in the next 2 years. Apart from John Paul ni mutungatiri uriku ungi uemuritaga na uforo wa value shake no gienda ukinya take tukirikia nigetha gucoke twirire kanitha. Okay. So far ni ndirio under mentorship ya John Paul cause ndoi ndoka mwena uyu ri no nginya ukorwo na mundu uri urakwira haha ne twike u haha twike u haha guthiaga so for now ni ndi rungu rwake na nitakaa hapo nginya riria we mwenyewe tuka decide juihure now do your things. Okay. Miaka iri ureona ukorwo urehete mio igana miaka iri ndikwenda kurio ngune miaka iri roka I think tugukorwo kundu kunene muno. First of all twambe tutigirire nginya Juda kuria riu ngiumite Juda Altar of Victory ni akinya haria international handu hega fiu andu aingi makorwo maingirite mioyo mingi korwo imenyete kwi Ngai na cokerere Jehova. So miaka iri ndirona twi handu hanene Karo. Yes. Wirinde go support muthuri na Fio. Tiga no haria hamwe tu. Handu aruga ni gukwariria. Nie como support ni 100%. Wow. Cause odoyo wa mogashira na ni nitakuwa nime gomiuga atia akiwa happy I'm happy. Kama yeye ndio make happy nita make sure imekuwa successful. Reke twirirwo kanitha tukirikia. Thank you muno, asante sana. Kanitha witu witagwo Juda nikindiratheka nigonariguo. Kanitha witu witagwo Juda Altar of Victory ukoragwo hari uguo Kahawa West Bima Road. Area ya Bima worireria Bima Hospital kwa thibitari worireria Bima Hospital kanitha yitu hau kado ya Bima Hospital. Welcome all. Nitumwendete na Ngai ature amumenyereire. Niwe muthuthwa kwa rikirite we. Nisiare kuhutia. Trabating short kare tukirikia. Ni ngiuga ni ndimwendete na undu itana mukania hari oguo ha ngugaga disadvantage cia iria twagereire thibitari. Wakira rucini watu wa gukommentira mundu kana gupost kindu ukavoida negativity tondu tikira mundu strong tanie tondu nie ni ndonaga tikira mundu strong tanie kwena mundu uguka ukommentire undu na ishi kuku cost kwa life wedo kana menya itaishi kukuhunt tondu tokorwo na mundu no commit suicide. Kwa anytime ukiena kukomentia mtu negativity unajiuliza kwanza ukeyekire iratu inisho ukeyoria atiriri itigane nie ndirero uguo mamu itwe thibitari ka muthuri wakwa kana nie you get ando matigene negativity na nitomwendete na you are welcome on Sunday. Wow. Nina ndake na niguka muturie wendo ucio na Peter nawe uturie uhodoki niguo ungi backslide ino ore utwikirite that moyo there is a fire inside me and I need to come to the other side. So ndukeyone ati ni gukona baby steps uthite wabatite niguo. But the fact that you you don't know the amount of young men out here anake me hopeless marona ru mundu ugukorwo role model na mundu ugukorwo hi maraduka pintu. You know our generation adore me huru this ni John Paul we are the generation of tomorrow. So what they are future and muno makeni. So I'll tell you keep pushing
it won't be easy andu mahoragwo bara nginya andu ta niguo I know nderede na nĩ nyingĩ nderede mũno rĩu mũtungatĩri nĩ wonete bara akoretwo akĩhũrwo ũrathiĩ wega mũno so bara no nginya ũcemanie nacio but Ngai ndaugire gũtigakorwo bara augire ona kwagĩa bara nĩ agatũhe hinya wa gwĩka atĩa wa gũtorania nĩguo nĩ nani kũrĩkĩria hau na ndĩrauga ndienda kũhunjia kwa maici kwa ibuta rĩ ngahunjia tũtagwo mũthenya wa maingĩ. Thank you so much for tuning in. Tucemanie mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya. Bye bye.